Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wetiria ng'aragu ĩrĩa yũkaga mwaka o mwaka, atongoria a makanitha nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩtĩkĩre kũhũra njeki arĩmi nĩguo mahote kũrĩma na tekinoronjĩ cia kĩrĩu. Mũthikabu Joel Wawerũ wa kanitha wa Anglican Diocese ya Nairobi ningĩ nĩ orĩtie thirikari ĩtĩkĩre kũgũithagũithia thogora wa indo cia ũrĩmi ta fertilizer na mbegũ nĩguo arĩmi mahote gũcoka mĩgũnda-inĩ. Mũthikabu Wawerũ araragia hĩndĩ ya gũcokia ngatho cukuru-inĩ wa Green Cottage Academy mwena wa Kĩamũmbi, Kiambu. No, tuko na watu kila mahali. Ciĩgiĩ gĩthomo, Mũthikabu Wawerũ nĩ orĩtie ministry ya gĩthomo gũtabania ũtuĩria mbaranginyo wĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo ningĩ ndũgakobobane ta wa 844. Mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũcio Peter Mũragũri nake nĩ anyitĩte mbaru mũtaratara mwerũ wa gĩthomo akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo gũkũrana taranda na iheo ciao kuma marĩ anini. Cukuru ũcio wa Green Cottage ũrahĩtũkĩtie arutwo othe kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku wa KCPE. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.